Mwana ucio ni augire atiriri, mam, hata kama ni polisi, mtu anaambiagwa ajitetee. Wacheni nijitetee. Ile mambo nilikuwa ninasema sitawahi sema, nitakufa nayo. Mureke anditetere. Uyu muthuri ni aiguire na agakimenya atiriri uria mwana arenda kuga, akiambiriria kumukuha kuha. Ngimuratiga gukuha kuha, mwana reke mwana uge uria arenda kuga. Mwana ucio ni augire atiriri, mam, nuona giti kiria riria gitariho na hindi ria guku kwarutagwo magongona, baba ulinifanyaje? Ulinifanyaje baba? Si ulilala na mimi? Na nikakuuliza, mbona unalala na mimi? Ukaniambia umeambiwa na ule mzee wa magongona ulale na mimi ndio mam apone. Na nikakubali. Ni ndi hari orire ngiuria atiriri, ngiuria mwiretu ucio atiriri, na we nama mwiretu ucio akioya Bible igirire hari iguru arikia KCP ri, aigirire Bible hari ndiro-ini, akioya Bible hari iguru akioya guko iguru akiuga atiriri, mam, kama nikudanganya nikufe usiku. Baba alilala na mimi, alilala na mimi. Na the following day akanikuta pale nje nikiosha door. Akaniuliza kama nishaifanya hivyo na mtu mwingine, nikamwambia hapana. Akaniambia nisiwahi basi kukuambia hivyo. Niguo mami okire akinjira Shiko, ndakwira okorwo ni wiguaga ndukanagwetere Nyambura kiugo kiu ringi. Ni ndetekia ng'ania ni ekire oguo na ni akomina na Nyambura kuringana na uria mwana ucio aheruka no ru ri, ni ndetekia ndeta mundu mugi tondu mwana ucio ri auga ekire uguo nigetha wike atia, nigetha tondu ni gweri. Mureri wa Baruthi wa Thayo TV ndakugeithia rucini ruru miaraho eno hwaini uyu kuringana na hari uri thiini wa Kenya undu mwe na nja wa bururi sorry acokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo ri murata witu na twagukorwo tu wi murata witu tondu mama ungikorwo biu wi murata witu na ndu subscribe ite ni urehia kuguteka wegai wambe ore hau thika ni subscribe ite ndigakorwo ngihe uhoro koguo wako no family subscribe ite wewe sawa we nawe uta subscribe ite click subscribe nigetha thabari no tukorwo tukiumagara hamwe undu ucio korwo ri mwega. Mwendi na mugeni wa mwanya muno kuma kuria Thubukia etagwo Esther, na Esther ni umwe wa ageni ya mbere muno makiria mwaka wa 2023 ena maundu maingi muno tukuhaririirie na rugano rwa kieha rwa mwanya muno makiria ingendo rurumirire kahora wakamwira tururikitie ende mbere ndaya nguririkanie akuria mwena wa Nanyuki Texas City Nanyuki ne guthire rathira ruma yathira wetereire ki yathira ugikaga atia yathira fiu ukomeire 70 na nicio turetia deposit project ina title deed irendio 395 project ya kuo ne gicunje kia 95 kia andu me diaspora na kiria gitumite andu aingi me diaspora makorwo magitwihoka ni tundu ni tumaheaga title deeds kugu project ici tu ciothe ni ire na title deeds ona beura ndramenya by February uhoro citu tuko tukirikania naguo so tugacokia ngatho nyingi muno na aria maturaheire title riwa kuria Konza ni juni andu akenu haria hothe mari kugu ikoni kwenda project ino ya Texas City Nanyuki ire rari na buroti 44 neri itigairie buroti mugwanja ogoka inbox yako kana ya Mr. Maina tondu project ino ni courtesy of Maryland Realtors Limited 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 akire project thogoro cio igwa ndakwira 395 taito ekire hau thiini gutire na hidden charges ni guthire rathira na kiria giatumete tondu iri handu hega we ciragia gwoka kamucikari taya Nanyuki is the best place to be so aria nani tutere tange ni guikiria mafu ucagure urihe buroti mugwanja nicio ciatigara deposit ni 70 icio ingi within 3 months korwo kirikia sasa good enyo subscribe ire confirm wega ni uri muno hetuko na maundu maria turenda kwaria haha kugo confirm can you subscribe it. Thank you. Good. No, I confirm. Thank you so much. Karibu sana Esther. Asante. Waragio uhore atio guo? Niguongerera thauti. Very good. Nigwenda wananirire tondu ndetuire turari hani njui ni ndeto ndito na ni irabatara andu makorwo magicigwa. Esther tuire witagwo Esther umite ku nigetha twambiririe hau. Okay, kwa mareta makwa njitagwo Esther Wanjiko. Na hau nyambetherie guciarirwo njerirwo itura ria Thubukia no kuria nyumire na njikaraga Naivasha. Okay.
na kũu Subukia nĩkuo njaritwo ndĩ mwana wa gatatũ na ngagĩthomera gakinya kĩrathi kĩa 7 ngacoka tũkahamĩra itũra rĩa Naivasha kũrĩa njikaraga thaa ici na my mom mũtũrĩre wakwa koguo rĩ ngwenda tũtware kahora mwathamĩra Naivasha nĩkĩ my mom rĩ nĩ matigana na baba witũ rĩu tũgĩbuata mami witũ mwĩtwana tũigana twĩ ciana 6 mũkĩmũbuata inyuothe tũkĩmũbuata ithuothe na nĩkuo rĩu tũikaraga twĩna mami witũ one koguo rĩ muoka Naivasha rĩ that means gĩthomo kĩa amwe a ciana icio nĩ gĩgũkwama nĩgetha mũke mũkĩmuhane ta mwakĩambia werũ gũkũ Naivasha umwe gaka kanini kahinga ndarĩ nĩko gathomeire Naivasha no ithuĩ nĩ twakoretwo tũtiendereire mũndũ arĩkia kĩrathi gĩa 8 koguo nĩ muoka Naivasha baba wanyu nĩ mwagĩtigana nake baitũ nĩ twatigana nake tondũ baba nake arĩ wa atumia erĩ my mom nĩwe warĩ gacungwa rĩu matigana rĩ ithuĩ no twabuatire mami witũ alright maica megũkorwo mahana atĩa kũrĩa Naivasha rĩu baba ekwehera mami gũprovidera ciana 6 ti kaũndũ kahũthũ rĩu rĩ niĩ wona twagĩbuata mami witũ Naivasha rĩ nĩtwaikarire mũtũrĩre mũritũ tondũ mami nĩandĩkirwo wĩra kwa mahũa na nĩkuo atũreragĩra na tũrĩ o kũu ũguo niĩ nĩndacemanirie na mũthuri ũrĩa wanyendire na tũgĩikarania nake aya angĩ nao aya angĩ mena marĩ bado mena niĩ ndĩ wa gatatũ rĩu thutha wakwa kwĩna ciana 3 aya ndĩ wa gatatũ rĩ my brother arĩ mũnene na my sister nĩ akĩhikĩte aya me thutha wakwa rĩ tio magĩthomaga so rĩu we kanda wacemania na hĩndĩ wacemania kanda ũraruta wĩra ũrĩkũ ndiarutaga wĩra ndaikaraga oro ũguo ngĩcemania na mũthuri ũrĩa wahikirie na mũthuri ũcio ahikia nĩ tuge nĩ kũhoya ndahoete Ngai ngera Ngai akahe mũthuri tondũ nĩ ndahonoka nĩ ndoha kĩremba wanokire kũrĩa Subukia kana Naivasha 2011 rĩu niĩ nĩ ndahonoka rĩ nĩ nderire Ngai akahe mũthuri nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũmũtũrĩra itagũkorwo ndĩ mũndũ ũretukania harĩa kana harĩa hangĩ ũguo na weka ũhiki wa kanitha ndineka ũhiki wa kanitha no nĩ ndarũgamĩrĩrwo nĩ ndaheo rũtha ndaheo rũtha rĩ nĩ twagĩikaranirie na mũthuri ũcio nĩ pastor kamũndũ athiaga kũheo rũtha gwĩ pastor rĩu ndahika rĩ twacemania na mũthuri Othige woiga ndwendaga gwĩtukania koguo no hoya Ngai akũhe mũthuri rĩu we handũ ha wĩke ũhiki wathire gwĩ pastor kũmũhoya rũtha aca twacemania na mũthuri ũcio wahikirie rĩ niĩ nĩ ndaikarire ndĩ nja ya kĩgongona kũringana na watho wa kanitha witũ rĩu ndaikara ndĩ nja wa kĩgongona rĩ nĩ twacemanirie handũ hana na pastor ũcio akĩnjũria karĩ kĩndorire kanitha ngĩkĩmwĩra nĩ ndakĩhikire rĩu agĩkĩnjĩra ti ũru njoke kanitha ndagĩgĩcoka kanitha na njĩra ĩyo wathoma kanitha ũrĩkũ ndathoma kanitha wĩtagwo Hosana ĩtũ nĩ kanitha makanitha ma kũrĩ no me mawatho maritũ mũno ndũngĩthiĩ tu wĩke ũrĩa ũrenda coka ũka kanitha so we wamenya atĩ ũyũ nĩwe mũthuri niĩ twacemanio nake ũrĩa andũ magĩcemanagia na ngĩkĩnyenda na niĩ ngĩmwenda na tũgĩtuĩka nĩ tũgũikarania no hau twatuĩka nĩ tũgũikarania nake niĩ no njuge ti ta kwenda gwakwa njuge kĩhiko kĩu gĩkĩingĩra rĩ ndaingĩrire nĩ ta harĩa kanyoni kombũkaga agetha hakũmbĩra harĩa mũtĩ ũrĩa gĩgũcemania naguo rĩ gathi gakomba hau niĩ nĩ ndaikarĩte mũtũrĩre wa gũkorwo nĩ tũramenya mami nĩ aramena na rĩu rĩrĩa ndaikarĩte mũtũrĩre wa mami nĩ aramena rĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ twacemanirie na mũthuri ũcio na nĩ ndehirie na nĩ njugaga nĩ ndehirie twacemanirie na mwanake ũcio na tũkĩaria nake ngĩnjĩra thiĩ ngamũcerere hĩndĩ ĩyo nĩ ũhonokire rĩu abotige hĩndĩ ĩyo nĩ ũhonokete rĩrĩ ndio ndĩ na wera Ngai baba ndahonoka na ndirenda kwĩhia
no nĩ wathiĩ gũcera na tondũ he arata akwa njũĩ ngũrino nĩ ndĩmoria kana nĩ gwĩtĩkĩrĩtio no ũthiĩ ũgacere ndwĩru ĩyo ĩkoragwo ĩ thiri ona wamera ona arĩa mathiaga magũcera matingĩkwĩra ĩyo nĩ thiri tiga rĩu ndĩrakiumbũrĩra haha ndathiĩ gũcera rĩ ndacokire mũciĩ ngĩkora mami witũ arakarĩte mũno na ũndũ nĩ aherithirie nginya kũndũ manyimaga irio hĩndĩ ĩyo nĩ ndoire mwana ndarĩ na kana na tũhĩngĩca tũcokie thutha mwana ningĩ oima kũ okay kũrĩa thubukia rĩ ngoja ũrĩ tũcokia thubukia onokorwo nĩ ũhonokire ngoja no ũrĩ tũcokia thubukia kũrĩa thubukia rĩ mami matigana na baba witũ mami oka gũkũ Naivasha rĩ nĩ ndahikire na ũkũrũgĩte hau nĩkĩ ndikũririkanaga nĩ ndahikire ndikũririkanaga hau ndikugania no tũgũthiĩ step kumia rĩu na hau ugaru ndĩraheana rũgano rwa rĩu harĩa rĩu ndĩ rũgano rĩ mũndũ eheanaga erutanagia ruothe watua itua rĩa kũheana rũgano tondũ rĩu rĩ nona watwĩra nĩ wahonoka ndũrenda kwĩhia kumbe rĩu nĩ wehĩtie wewe kuhonoka so thubukia nĩ ndahikĩte ngĩhikio nĩ mũthuri mũna na ngiuma gwake ndĩna kana kamwe tũkĩhĩtania nake mwaranirie kĩ twaranirie rĩrĩ nĩ twarũaga na hĩndĩ ĩyo tondũ ndiarĩ mũhonoki rĩ na niĩ nĩ ndamũhũraga nĩ twarũaga tondũ ndũgũkĩa gũthokire nona rĩngĩ ndũrĩ na mahĩtia rĩngĩ mũndũ nĩ njuge ũguo tondũ kwaria ma nĩ kwega nĩ twarũaga nake rĩu mũthenya ũmwe nĩ tũkarũa rĩu mũthenya ũmwe rĩ ndagĩa kana kau gakwa kairĩtu rĩ nĩ okire mũthenya ndarĩ na aciari mũthuri ũcio na mamu wao agĩkua rĩ nĩ atigĩte kũu kwĩna ng'ombe na kwĩna mbũri indo ciothe na indo icio nĩwe atigĩire mũthenya ũmwe rĩ agĩthiĩ rũru na nĩ ndĩmũciaire wa wiki igĩrĩ ndaheo kana kairĩtu ndĩmũciaire wa wiki igĩrĩ rĩu uma rũru rĩ nĩ anyanĩrĩire hau ũguo kĩanda wa mamu wao akĩnjĩta Shiko tahĩtĩra gacaũ kau karathi nako na gacaũ kau twagetaga kagũrũki tondũ nĩ karĩ na bunjo niĩ rĩ nĩ ũiguo ndĩmũciaire na njĩra ndĩmũhĩtĩre ndeng'erania nako ndagĩrĩ gũteng'erania nako rĩ ngĩrĩka kĩrema niĩ ngĩrũgama hau ngĩmwĩra ũka ũhũre enda kũhũra no ndigũteng'erania nako rĩngĩ rĩrĩa okire nĩ ahũrire mũno mũthuri ndĩmũciaire akĩhũra agĩkorwo nĩ brother yake akĩrwo rĩu hũra ndũkũhũra nyina Nyambura rĩngĩ agĩtigana naniĩ rĩrĩa atiganire naniĩ akĩnyingĩria nyũmba anyingĩria nyũmba rĩ akĩhingĩra nyũmba ĩyo kwa wiki igĩrĩ ndiathiaga kĩoro nĩwe wandwaraga kĩoro maũndũ mothe nĩwe wanjĩkagĩra no naniĩ nĩ ndahoyaga hĩndĩ ĩyo nokorwo ndiarĩ mũhonokire nĩ ndahoyaga mũthenya ũmwe rũcinĩ agĩtiga aruga wega na agĩthiĩ ũguo nĩ ekũruga agĩthiĩ rũru athiĩ rũru rĩ naniĩ nĩ ndatuĩte itua nguga harĩa nguona kamweke no ngũra rĩrĩa okire rĩ agĩkoma na niĩ ngĩmuonia ndirĩ na ũru na maũndũ nĩ ndĩraninire na ngĩkoma hĩndĩ niĩ nĩ ambĩrĩria kũng'orota ngĩruta tũkuo twakwa ngĩtũbanga wega ngĩoya mwana wakwa ngĩkua nĩguo rĩu atũraga hingĩire ũndũ ndikanathiĩ mũciĩ ngĩinũka wona ndainũka rĩ nĩguo o rĩrĩ ndakinya twacemanirie nake akiuga rĩu nĩ ndora arenda njoke rĩu nona tũkĩhĩtanĩria mami akĩmwĩra agĩkorwo wanjĩkoroga nĩ ũramũhũra na nĩ mũciaire rĩ hau tũtingĩiguithania na kĩambe ahũmũke gũkũ reke ambe ahũmũke kũ reke ambe ahũmũke gũkũ niĩ ngĩikara ndaikara rĩ agĩũka gĩthaithana ngĩcoka ndacoka rĩ ningĩ maũndũ no marĩa kũrũaga nake gũtindaga tũkĩhĩtania nake ngacoka rĩu mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ tũrũĩte ndimenya nĩkĩ turanirie nake ndakwĩra Shiko mũthenya ũmwe ngakũgũtha ta nyoka ũkue niĩ nĩ ndecokerire ciugo icio ngiuga atĩrĩrĩ nyoka ĩgĩtua kũgũthwo nĩ mũndũ rĩ ndĩgũthagwo ĩgatigio nĩ ũkũkũ ndigacoka yambagio na kĩongo rĩu rĩrĩa ũkangũtha we rĩ ũkangũtha ngue no nawe rũciũ ndigatinda akĩnjĩra rũciũ rĩ nĩ ngathiĩ gũtwara ng'ombe kũndũ kũngĩ njĩtĩtio arĩ brother yake arĩ broker wa ng'ombe rĩu etio ng'ombe rĩ ũyũ nĩ weraga mũtwarĩre
haya riu ni anjirie rucio ri ni ngathi na kuuma muiye ndware ngo menya rucio niguo ngora ngikiura ngiuka Naivasha riu ngikora mami Naivasha ndamukora Naivasha niguo twaikara nake riu niguo riu twambiria guthumburana nake ringi ni aranyonia ni aramena nona akenda sister yakwa yo wi thutha wakwa nona riu muthenya umwe ri niguo twathire tugicamania na uyu Mwangi ndakumugweta niguo twacamanirie na uyu twacamania na uyu ri agikinyenda ndirio na mwana ucio na kinjira ni ekuhikia na ngikitikira kumuhikira na ndamuhikira amba gucera utiriganirwo wacera Taba ndacera riu ni ndainukire muthenya uyu ungi agigikora mami ni arakirakarire muno ndu wa gugithi gukirara na kuu uguo na toera gucoka winuke ni gwicoka nyinuke mugeria na muhonoku wi ndio ndihonokete ndio ndihonokete gucoka rukuhonoka thutha omwona na uyu ndio ndihonokete riu ni ndarara wona ndarara ri icoka na mucii ngikora mami ni arakarite muno na kinya kundwera ga sister yakwa ndakahe irio no ni ndonaga ni ndahitirie ndu guthie kurara Getirifo kiu nikio ndathire to kurara ona guthie ni ndonaga ni ndahitirie muno riu getirifo kiu nikio riu ndekire ati ndahonokire riu thutha wa guthie kwi mundu uria na ni ndakirara ri gikiru niguo ndakihonokire ona ndahonoka githe tiguo ndakirire Ngai agakihe muthuri na riu uyu tukiamba tukibreak nake ona to thutha wa gukorwo ringi ndathi gwake ndakoma na kiri ni twacokire tukibreak nake agithie na kuu riu ni na ni andiga na ni ndahonoka riu ndiwacio ni athuri ari asa no ucio uyu ndiraheana rugano rwake riu uyu ndarara gwake riu ni twamba kubreak nake riu ni ndamba gwikara maisha makwa ndeiko uguo riu muthenya umwe ri tuninite kuguta mwaka umwe ri ni twacamanirie kijiru tugikiaria kijira ndiariganirwo niwe ona tikura ndorire kiru uria mutumia henagio tone gukihenio tuhenagio kitikira tiari na gukuhikia mahinda kijari na gukuhikia kimena ni ngirire ndikihikie ndi haha ria hikirie ri botige bari ndi henya atia ndamwire ndiri ndi kano getio ni kwanyu biu tondu ni ndamwirire ahikie uhoro ucio thire maundu mahuthire riu ndakimwirire uguo agikehikia kindwara kwa no atahikitie ri ni anjuririe ciugo akinjira ciku ni ngwendaga muno na gitumi ona kianjure thie ri wendo amenyire niki no na ndacokire gukanjira niki ni ndeihuririe gitumi kianjure thie wendo amenyire niki no ni ndigagwo ka kuhikia gutwariku na ni ngwendete gakimuria atiriri muthe rakinjira ukahikia undu aria kuna wina gwaku ni ndonire wina gwaku na niwe kiigite wega riu ndo hakinya hau akambiriria kurira riu ni ona gucoka kuhika guku gwake ri ndahika tondu ni hindi no ndathire gucera ri ni ndagiire ihu nwana thiko mwe hindi no ndathire gucera guku gwake ri ni ndagiire ihu nona riu ria ndamuria ndina ihu ri kinjira riu ri no nginya nguhikia ni undu wa ihu ririku ona korwo ndienda gukuhikia ni ngukuhikia na tugigibanga uguo na gikiuka kinjira kuria ndaikaraga ngihika ndahika ndina thiku 3 ri niguo ndamenyire anja yake iria njiraga ciku ndakuhikia ri ngagutwara ku gitumi ni giki thiku ya 3 ri mamu wao ni athire na ku akinywa njohi anywa njohi okire muriu ndamucothagiria gatirisha kari haha niguo ndi muhiki wa thiku 3 ndamucothagiria gatirisha mami okire muriu akimwira Mwangi wewe riu akimuruma kiambiri kumuruma irumi njuru fio ni urageire mukagwa riu ndugucoka maundu maingi wamwiraga ati riu ndagucoka gukoma nake riu arikomaga na mutumia mwiraga uguo amwiraga ni urageire mutumia riu ndugucoka gukoma nani urikomaga na mutumia ucio wakwa akimuruma irumi njuru riu hau niho ndeihuriirie ciugo iria mundu rume gaturagekaga atia augaga ni twagikarire na muthuri ucio na ni nyina ndauga uguo na ni nyina andu a Naivasha mona video ino ni mekumenya na ni mekumenya ni moyo horo ucio ni ndagikarire nake na ngirera ihu riu na rigikura githie guciara ri mutumia ucio ni okire akingora haria ndakomete ndaikaritio ni mwari sister ya muthuri uyu ndaikaritio ni mwari sister ya muthuri uyu no mwari uyu ri sister ya muthuri uyu no wari mukuru gukira muthuri uyu wahikitie
mami ucio okire akinyita maguru akindwira mata akijika tu ndogo kweta ngui ugiciara niguo andwirire mata akenjira nage mori akimwira atiriri na nyambura ndegukwa na nyambura ndugukwa ni ukugia mwana makindwarire thibitari na ndathi ni itathiete ri mami akiuga no ko ni kairitu gatikone riua nyiri ndaumire ndathie thibitari ri ngiru ngigwa ruo ni rwanjihiriria biu hau uguo kairia haitu ri ni hari gathibitari ka mujaruo ngitengerio ndatengerio mujaruo akiuga ndwarwo district tondu ndingiheo mwana ni njira yakwa ni nyimbu niguo ni shuguria mami augire ndatwa district ndathire na ngai akindeithia na ngigia mwana ngigia kahi ndagia kahi ri tugigeikaro na muthuri uria wakwa o twendanite nguga ni ndikumucambia tondu muthuri ucio ni ananyendete na ndacoka na mucie tugigeikara uria muthuri na mutumia maikaraga na ngicoka ngigia nda ya kana kangi riu ndeno ya kana kangi ri ni uria mami uyu aturumire ri tutikara tukihama ku broti iyo tondu ku toikaraga ni broti yao tukihama ku broti iyo tugithi kwiyikaria riu nda ya kairetu gaka ri ndamenyire acokire kumenya njiarite ndina kairetu kugo ndionire mbara uri baba wa mamu wa muthuri ndionire mbara no nda ngicoka ngigia ningi nda ingi ya gatatu ngigia kairetu bado ndone ndionire mbara wetwe kwari 2016 2016 ri niguo mbara yakwa riu yambiriirwo itu na muthuri wakwa na mbara itu na muthuri yakwa yambiriria atia nio bana na ndiramenya na turite njirite atiriri ciko mbere na thutha na nake ni ahikanetie twari itharia ithueri anjituraga njiraga ciko muturire-ini wakwa njui uria ng'ania riu mutumia ucio ngi ni akimugwetaga na njui we ndiri mutumia ungi ni ndiwe mutumia ungi njui riu ngakimwihoka na tondu ndakihoire ngai muthuri ri na ningionaga ngoyo niwe ngai aheire ri ngatura ndimwihokete na njira riku na njira iyo riu muthenya umwe ni ndamenyire ni ombanite na ndamenya no kwira na ndamenya na njira iriku turi onake hau ndimuciire ri tukiambiria kurutania maratathi ri ngiona kibandi kia mutumia ngimuria kibandi giki na kiragweta ng'ania na ng'ania ri nikiau akijia ciku nae ni ugurukaga ni ona ndathi na barabara ndogota ibandi ri ni njoyaga ngathie ku register raini niwe ndirerwo ngimira atiriri hau ngitikia no ngigia na nganja ngithie kuma nja ri ngiona njuthiriria ngirikora njuthiriria niki nyina ngitigana nake cikarite ri sister yakwa akihurira thimu kinjira cikuka na tondu itendaga kuhurithania no ngukwira ni mwangi ni ombanite ngimuria ombite akinjira ombite kiritu gitagwo ng'ania na ng'ania ona turutaga wira nake ngigua ni anjikira ngoma ngikora muthe ngimuria ng'ania igutira tuika ni ombanite ndumbite ng'ania ibandi nginya na kiria ndiri gitirari kia ng'ania na ng'ania nawe mbara citu nawe ciambiriria haha riu tukiambiriria kuharana riu turaharanira muhiki uriku uyu ugikinya handu gwi 20k 2019 gwi 2019 ri mbara ningi kineneha muno tondu ni anyingatire na nyingata na njira iriku kinjira thie gwitu andeithagirie gwitu ni ria ndathire gwitu ri ngikara ni ona maita maria mothe ndanora tondu ni njurite maita ta 10 ri ndaria njira ni nie ndicokagia ni ndu wa gukiga riu hindi yo anjira thie mucii ri ngimwira nanie ri ngiguthi mucii oro uguo ni ngwita mutumia wa kanitha itu nigetha umwire thina wakwa na unjambie ukiuge atiriri cikurie ndakiinuke ko ni undu wona no ngita mutumia wa kanitha itu etagwo ngita mutumia wa kanitha itu ngimwira ndirenda unjuririe muthuri uyu atiriri niki kiratuma nyingate riria oririe ugire ehe ona mbia ci haha iguru ndirenda oye mbia ici athie agakombore nyumba tondu ndiramwenda akiurio ni mutumia ucio atiriri kabia ungikonera gakigerera haria ri wagirire guthinga hau gatigacoke kugerera kuguo ni ndirenda tumenye thina waci ndetikirire na ni aregire na ni aregire no ni ndainuka ri ngithi ngikara mieri 6 ngicoka ngicokia onye mwene na ndecokirie ri haha mito-ini yoriri ni ndakorire nguo ya mutumia na ndakorire nguo ya mutumia ri ngimwita ngimuria ng'ania nguo no ri nguo ya muthemba uriku nguo ndikuga ni nguo ya thiini ni nguo no yari na giko nguo iyo yari nguo tu
ndakorire nguo ngimuria atiriri nguo ĩno rĩ ndakora haha mĩtwe-inĩ yo rĩrĩ nĩ yaũ kĩnjĩra nguo rĩ nĩ ya ũcio mũhiki ũcio warĩ wake ngĩmwĩra nĩ sawa na ngĩoya nguo ĩrĩa ngĩthiĩ ngĩmĩtwara harĩa kĩara-inĩ ngĩcina ndamĩcina rĩ niĩ nĩ ndaturirwo nĩ ngingo baruthi tondũ nĩ ndambĩrĩirie gũturagwo nĩ ngingo na njĩra ya magegania ngaturwo tondũ ngingo ĩyo yanduragĩra haha ũguo ĩgoka ĩkarĩkĩrĩria haha hangĩ gũtũ nakuo gũkainaina tarĩ nduthi nĩ ta mũrurumo wa nduthi nĩwona thĩna ũkĩambĩrĩria hau na nĩ ndonaga biũ biũ mũrimũ ũrĩa ndwarĩte rĩ ti wa kawaida niĩ ngĩrĩo nĩ mũtwe gwĩ 2020 rĩ mweri wa mũgwanja rĩ nĩguo mũtwe ũcio wehĩrĩirie mũno ngĩtuĩka nĩ gũtwarwo district ndatwarwo district rĩ nĩ ndahũrirwo mbica na ngĩoneka ndĩna nguruthi mũtwe no mbere itahũrĩtwo mbica rĩ niĩ ruo ruoka tondũ rokaga ruo rwanduraga ngahana ta ndĩrabĩnti ndiremenya ũguo rĩ nĩ ndamũragia atĩ na nguo ĩrĩa rĩ yaya gũkorwo nĩyo ĩndĩaga akanjĩra ĩhĩ Cikũ ti nguo ĩyo ũcio rĩ ndakoragwo hana na ndĩreherio nini ndiakura ndamĩeheririe na ngĩthi na ngĩmĩcina nĩ ndamũragia kana nguo ĩyo nĩyo ĩndĩaga na tondũ baruthi nĩ ndatwarirwo kũndũ kũnene mũno ngatwarwo nginya kwa thuria ya Ũgĩkũyũ ũyũ nona Maina Njenga athuri yake nĩ ndwarĩtwo kũrĩ we ngarutirwo magongona ngatahĩkithio nĩ ũndũ wa mũtũrĩku no kĩhonia gĩtironekana no mũthenya ũmwe rĩ nĩ twakorire rũa rwarĩ rwa mbũri rwarĩ hau mũrango-inĩ ta mbũri yathĩnjĩtwo ira to thakame ĩyo ona nĩonekaga nĩ fresh ta mbũri yathĩnjĩtwo ira twakorire rũa hau ũguo na akĩhũra thimũ kũrĩ athuri acio a Ũgĩkũyũ akĩrũitĩrĩrie mbakĩ na acine rũa rũrĩkũ rũa rũu okay rĩu wona ndatwarwo kĩrĩa rĩ ngũcoke thutha wona ndatwarwo district rĩ ngĩhũrwo mbica ngĩrwo nĩ nguruthi ndĩnayo mũtwe na ngĩtuĩka ngũrutĩrwo kĩrĩa Kenyatta ndathiĩ ndarutĩrwo Kenyatta rĩ nĩ ndacokire ũguo nĩ gũthiĩ Kenyatta na ũrutwo nguruthi nĩ ndathiĩ Kenyatta na plus nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ mũtwe mũno rĩ pressure ihũrĩte mũtwe ũũ ngakorwo nginya ndionaga ona kĩonake ona ũngĩndora nĩ ũkuona ndĩna 5 niĩ nĩ ndĩrona kĩndũ na akarigwo atĩrĩrĩ kamũkiha ũyũ rĩ nĩ hinya mũno ona mũtumia na mũkiha kũguo ndĩrona kĩndũ kĩrĩa gĩkĩyunaga haha ngarigwo atĩrĩrĩ gĩkĩ thĩinĩ wa mũmero ũngĩndora wega nĩ ũkuona nĩ kamũkiha kau rĩ nĩ 5 ndekĩrirwo 5 ĩyo rĩ ĩruta pressure ĩrĩa ĩ mũtwe nĩgetha ngamĩruta na njĩra ya mathugumo nĩgetha thiaga ngĩonaga kahora ndionaga ona kĩngiuma Kenyatta na rĩu rĩrĩa ndaumire Kenyatta ndacoka na mũciĩ rĩ ndakorire maũndũ magarũrũkire maũndũ itoĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana ciekaga kĩrathi gĩa kanana hĩndĩ yakwa na corona 2020 nĩwona hĩndĩ ĩyo rĩ kairĩtu gakwa rĩ karĩ 8 na kairĩtu gakwa nĩ gatũraga keragwo nĩ mũthĩ ũyũ wakwa atĩrĩrĩ ng'ania ngwenda ũgathoma wega na wathoma wega ngagũtwara cukuru njega ũkahetũka na marks njega rĩu nĩ ndarwara baruthi mwana ũyũ nĩwe mami na nĩwe baba nĩwona na rĩu rĩ ona maita marĩa maingĩ niĩ ndakoragwo ndĩ ward nĩwona rĩu mwana ũcio ndangĩhota gũ-perform wega ta ciana iria ingĩ rĩu rĩrĩa kĩrĩa ndarwarire rĩ gũtigĩire rĩrĩa rĩu ndacokire na mũciĩ rĩ nĩ ndakorire maũndũ magarũrũkĩte to kairĩtu gaka gakwa rĩ geka 8 rĩ ndahetũkire na marks iria rĩtwo nĩ baba wao ahetũkire na marks 170 na marks 170 rĩ nĩ acihithire na niĩ rĩ ngĩoya mũtĩ wakwa ũrĩa ndoyaga ngĩthiĩ cukuru ngĩthiĩ kĩũria mwarimũ ndenda ũnyonie marks cia fulani akinyonia nĩ 170 ngĩũkangira mũthuri wakwa atĩrĩrĩ ici marks cio atige gũtinda agĩtũhitha mwana nĩ orire nĩ tondũ nĩ amenyeka na marks na atũraga amakagio akerwo atĩrĩrĩ ngwenda ũkahetũka na marks njega nĩgetha ngagũtwara cukuru njega mwana rĩrĩa orire rĩ mũthee nĩ okire akĩnjĩra Cikũ na oka no ngũmũhũra nĩ ũndũ wako ona ngonaga nĩ maĩ nona nandiga ndĩ mũrwaru ndirona nĩ ndauma thibitarĩ nona rĩrĩa mwana ũcio okire akĩũria atĩrĩrĩ na Nyambura ũrarĩ kũ hĩndĩ ĩyo ũrorĩte akiuga ndĩranyitĩtwo mĩgwate yanga ndĩratwarĩtwo na gũkũ Kidong'i rĩu akĩhenania maheni ũguo tondũ twamenyire nĩ maheni agĩkĩrwo ndigũkũhũra ndiugĩte nĩ ngũkũhũra no ndigũkũhũra no ũngĩgeka ũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ ngakũhũra na wĩmenyerere ndũkanacoke njugaga Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku baruthi kũrĩ arĩa mamwĩhokaga
tondu ni undu wa kumwihoka ri ndingikorwo ndakwirire Kenyatta ndingikamenya maundu maria ndacokire kumenya mwana ucio ni orire ringi nona ora ri muthee agiuka ngimwira na ng'ania ri ni orire ri ringi akiunjira ri kioke oka ni ekuona ni okire the following day oka ri muthee ikarite ta haria nake mwana riu ari hau akimwira ng'ania ndirenda unjire kuria urari akiambiria karugano ga utuhenia ro uria tuhenetie hindi iri ingi muthuri akimwira nona tha ithatu igikinya ni ugukorwo unjirite makuri urari akimuhura bara yari nene na akimuhura ni ngomete handu ta hari uguo riu gaka ni kana karia wahikire nako gaka niko kana karia ndahikire ti wake ndahika nake ke kanini na kumura ta miaka ena ona ni amuhurire bara na riria amuhurire ni ndi hari oririri ndaiguire tari rukano taruru ndiraheana mwana ucio ni augire atiriri mam hata kama ni polisi mtu anaambiagwa ajitete wacheni nijitete ile mambo nilikuwa ninasema sitawahi sema nitakufa nayo mureke nditetere uyu muthuri ni aiguire na akakimenya atiriri uria mwana arenda kuga akiambiria kumukuha ngimura tiga gukuha kuha mwana reke mwana uge uria arenda kuga mwana ucio ni augire atiriri mam nuna gitikiria riria gitariho na hindi ria guku kwarutagwo magongona baba ulinifanya aje baba si ulilala na mimi na nikakuuliza mbona unalala na mimi ukaniambia umeambiwa na ule mzee wa magongona ulale na mimi ndio mam apone na nikakubali ni ndi hari orire ngiuria atiriri ngiuria mwiretu ucio atiriri na wina ma mwiretu ucio akioya bible igirire hari iguru arikia KCP ri aigirire bible hari ndiro-ini akioya bible hari iguru akioya guko iguru akiuga atiri mam kama nikudanganya nikufe usiku baba alilala na mimi na the following day akanikuta pale nje nikiosha door akaniuliza kama nishaifanya hivyo na mtu mwingine nikamwambia hapana akaniambia nisiwahi basi kukuambia hivyo na mimi nilisema sitawahi sema nitakufa na hiyo siri lakini wacha niseme ni ndoririe mundurume uyu atiriri na we ndi hari orire na we uguo mwana ucio arauga ni uramenya niguo kana nigukuigirira mundurume ucio anjirire atiriri Shiko ni ndiekire undu ucio no ni ndendaga gwika no riria ndamenyire ni ngomora huthira ngireka gwika undu uriku na ni ngimwira hena option hari ni hena itua hari ni ngimwira ni ngumenya ma na ni ngumenya maheni ati ndigakoma nawe kwambiriria riu nginya riria ngamenya kana ni wekire mwana ucio atia uguo na tugikara uguo riu tugaikara uguo riu riria aranyenda ri nona ngamurega na ni ndamenyaga ni gwekire tondu haitu ni barabara-ini uguo riu angiakorirwo ni aranyenda na bunjo ndarugama ko hau nja ngauga ngauga kai muone mundu akomire na mwana na arenda gukoma nanie riu amugwetera kiugo na egukwendaga agatigana nawe riu ni ndamwirire atiriri tigana nani reke turere ciana ici tutigane kana ni wakomire na mwana kana ndwakomire na turere ciana tutigane na maundu maingi ni aregaga ni muthenya mwe barothi ri ni ndoire maguru ngithie gwe sister yake uria mukuru ngimwira nyina ng'ania ni twatiganie na muthuri uyu na muru wa nyukwa tutiraranagia ni tondu wa ni akomire na nyambura wakwa akinjira noguo ni uru wi no ni tukwaria ndeto icio kwina maundu maundu mekagwo riu ni onjeteririe ati tondu anjirite ni mama ni agoka riu uria utuitwo muthuri uyu wakwa mama ni agoka na riu sister yake nongi na mami witu na guka gwatukite twitane ndeto icio tuciarie riu turio ni njeteririe andu ni magoka twarie ri ngitwo ni mutumia wa kanitha undu ndahituka ngithia akinjita akinjira Shiko ndakwira ta mundu mugi nyina ng'ania araugire ni uraigirira muru wanyi ona ndeto icio raugite ni akwira mama araugire ndeguciuga tondu ni cia maheni nikirigwa atiriri ni tondu ni ciatuika cia maheni na ringi ni maniguo ringi ekire ndiui kana ni maniguo ekire kana tiguo ekire ri no ni ciatuika ni cia maheni ni ndi bao nona riu muthuri uyu ni anjirire atiriri Shiko onokorwo ndeto icio ni ciathire na uyu riu ahikitie onokorwo ndeto icio ni ciathire na mbere ri kai tutangiaririria na ni ngimwira atiriri guciaririria ni guciaririria na kurutwo magongo na tutige kuria ciana iriku gutige kuria ciana ici
Riu ni hakinyire handu riria igure ati ni magongona mararutwo kana ni ndirenda undu tubuatirire muno nigetha ukorwo ringi undu uyu ni ura tweherie ni ndendaga tweherie ndiendaga na tutigane akirega akindiga muthuri uyu riu riria ndigire ri andikira ciana baruthi akihana tari kurora ciana ici ri ni iraria ni iranyua ni ndi murwaru akindigira ciana agithie riu riria athire ni ni nona ngikara ndi wika ngiona na ndire na no tuandika kukwao ngiona ndire na witu ndoire maguru ngithie gwitu ndoya maguru ndathie gwitu na ni ngithi guikara gwitu thutha guikara gwitu ni nyonaga ringi ni thinikaga muno tondu ringi ndakindeithagia na kundeithia kuria ngienda ndeithie ri angienda ndeithie ndamuhithirira na nuna ni ndaregire kumuhithirira riu nie ni ngugaga atiriri kurona kuhotekeke ri ni ciana icio ciakwa na ndigire ciana murigo munene muno ndire na hinya tha ici ndionaga wega baruthi ni urona ndire na okone ta 5 yo ndine haha okone ta ciana cukuru ni ndigire ciana mathine nuona kuruta kuria tuikaraga nguru mami onake ndarutaga wira twathire tukimuthenia riu ni ngugaga atiriri kono honike mundu ungindeithiriria na undu tua ciana ni no njokie ngatho Wow. We. Nyahora murito. Ndio muthuri ucio athire ku? Akoragwo ro kuo. Oigaga atia? Ndaugaga andu tariu ri he hindi andu manire othoni ni ndaugite ndikwenda uhoro wake he hindi andu manire na kiuga ni ariteithagia ciana icio ciake na ngitikira tondu ciana cikirio ciake no ndatikira ri akimateithia thiku 2-3 thiku ya kana akira kahika gwakwa atiriri mukihetukira haria hanyu ri haria moikaraga ri mukahitukagira ta mutahoi ni ndamutigire mamu wanyu na ndamwithambire moko riu ngikiona atiriri ona uguo riu atiri ari ndeithagia na mateithia thiku 2 thiku 3 gacoka akanjariria uru na gacoka akariria ciana uru akiuga ni ciethambire moko koguo no wona gucokana gwaku nake asa yacokana nake riu wina twana tuigana nina tuna Nyambura athire ku okay Nyambura ri Nyambura form 3 tukoragwo nake Naivasha riu form 3 no athomithagio ni mundu wa wendi mwega na tariu kiria kigeranio giki kirari gia kuhituka ri ndaneka mundu ucio ni arahumite ndaramuthomithagia no kiria kuma form 1 ri nginya riu tamu ino ya gatatu tondu tamu ya gatatu no atathomete wega ri ni arakoretwo akimuthomithia wega riu ri mundu ngienda guteithia ri egukinyira atia ni kuigua comfortable hi kuheana namba yaku ya thimu muthuri ena namba yaku ya thimu ni ari namba yakwa ya thimu no ni go ndimublokete koguo ndungimaindi kuheana namba ya thimu akorwo nayo ndingimaindi heana namba ya thimu kuri mundu ungiigua rugano ruru na hutio na igue hihi guteithĩria ciana ni akwaraniria nawe namba yakwa ya thimu ni 0741 29 8302 nicokera ringi 0741 29 8302 ruru ni rugano rwa Esther Wanjiku makuria Naivasha kundu gwita utia Karagita na nende family citu cia andu etagwo Kihoto no Kihoto riu Esther Wanjiku ru ni rugano rwake ruria gereire ndarona hari na mwehoko muthuri wake gukamuteithia tondu ni a exposire kiundu gitari giathoni actually kiundu giathoni kiria kiahanĩkĩire mũirĩtu wake kuma kũrĩ ithe na maita maingĩ kesi ici nĩ cionekanaga Esther especially ũngĩhika na kana ga kairĩtu atumia aingĩ nĩ magereire mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũhika na mwana wa mũirĩtu mũthuri ũrĩa nĩ aramenya no ti thakame yake koguo no eke ũrĩa angĩenda rĩu koguo nĩ ũndũ ũrĩ gĩconoko na utari mwegoro na hanini ni njui kuri andu magereire maundu ta mani ni marabatara na gukwarĩria gwika mũirĩtu ucio counseling na maundu mangĩ ta macio na marĩtwa mekuma marĩkũ mothe Estambiro na reke ngucokie na hau abo twire ritwa nigetha tu marĩtwa mekuma Estambiro Estambiro maria maumaga taruaga M-Pesa kana ki
Esther Wanjiku Mbiro. Esther Wanjiku Mbiro. Niki kwenda kuongerera. Reke gucokie na hau thutha hanini ri. Ucio muiritu wakwa ri. Ni ndoka ndera mami uhoro ucio ri. Muthuri mami ni akoragwo endete muthuri uyu muno. Tondu ni andu aria utangiuciria no eke kaundu ta kau. Nona. Riu ni ndokire ngira mami uria muthuri ucio anjika ri. Mami ni anjitikiria na ni agire kunjitikia. Riu ari miana igana. Ni muthenya umwe ri. Muiritu ucio ko niturahitanagia nake muno. Ona tutie twatiga kuhitania nake. Turahitaniria thimu. Okay. Kemwira atiriri, thoma tigana na thi, na thimu. Tigana na thimu. Riu muthenya umwe ni ndarakarire muno ena thimu. Ngimwira ng'ania, we niwe watumire nyume gwakwa. Mathina maya mothe ndiraria ri ngina ciana ni urona ni irarira stirathi ngina cukuru ri, we niwe watumire. Akinjuria niki ngimwira we ri, ndwathire baba wanyu agikunyita na agikoma nawe. Hari uria athire agakuhe mbia, akuhe okoro ringi ni tauga gatukuhutia na ni ungiaregi no ndwaregire muno ucio ni aririre na irira rinene muno na cucu wake oya mwana ucio akimutwara na hau thiini na hau thiini niho Nyambura athire akira cucu wa atiriri mam tondu ndekire uguo nigetha mami ahone ri ingiekire tena nderwo njike uguo ni undu wa mami ahone niguo mami okire akinjira ciko ndakwira okoro ni wiguaga ndukana gwetere Nyambura kiugo kiu ringi ni ndetikia ng'ania ni ekire uguo na ni akomina na Nyambura kuringana na uria mwana ucio aheruka no ru ri ni ndetikia ndita mundu mugi tondu mwana ucio ri auga ekire uguo nigetha wike atia nigetha tondu ni gweri kuguo na mwana ucio ri akiaria ndeto icio ri aragia ena kiundu ararira kuguo na nie ri ni kwendaga atiriri hagigia na mundu na njoke hagigia na mundu ungiariria mwana ucio Neona atigaye ukoragwo ringeciria kiundu kiu ri tondu ni arire mami ononaga mundu ucio agathie toro tondu ni araririka na number 2 ni abataire guthio na kigongona-ini aseparatwo na spirit iyo bago kigongona kiu na ma covenants na kiu ne kiundu kingi mufuata angiaga gutigithukanio nakio koguo ni abataire na guthie hi kanitha-ini nigetha aseparatwo na kigongona kiu ngwiciria na hu ni ukurora muno na akiaragirio ni harabatara kuingirirwo spiritually nigetha amuranio na kigongona kiu nigetha maundu macio matikamufuate nigetha ona roho ucio wa bitterness ona akiaragirio roho ucio no urabatarwo na gukihoerwo ni tondu uko umanite na maundu maingi muno rikoguo all the same mundu ungiigua fiu ni akunyitirira Esther kwatukira na mbeo ya thimu aheana ngwiciria wina mweke ucio wa gwikaguo na nigetha at least muturire wake rugame wigaduri wa maitho maku matire mahota kuona fiu okay rikoguo mundu ngita uteithia Esther ni aheana na cokera na mbeo ringi 0741 298302 okay harafu heka undu kangi ngienda kuga atiriri baruthi hindi iria ndathinjirwo mutwe ri ni ndathiaga kiria clinic na ndatwaragwo ni uria na riu ri ni ndaroragwo kanyamu gaka na ni nderagwo no karutwo riu ni tondu wa mahinya makwaga mbia ri ni ndaremirwo riu ni guthiaga clinic ni no nyende tu mundu ngihota tu ona korwo no kundeithia ro no guo ri menye hoteru kwa guthiaga clinic menye kana no karutwo okay na tukene wega mundu kwamba guthie clinic nigetha wero no karutwo na wero ne mbia cigana ri ndubi machizia kuhota hikwira mundu Okay, thank you so much. Tukurikiria hau na Esther, aru ni ruo rugano rwa Esther Wanjiku kuma kuria Naivasha. Na rugano rukiri na kiha tondu ona gwikirania na mwiritu tocio mugafica na o muthenya it's so difficult we muciari wake. Because to you believe no watomire mucie waku thire na aketikitie kiri oguo nigetha ohone. Ndikoguo no ndikanira na riu family yo kaundu kau mwena mundu ucio mucie it's a difficult life. Tukurikiria hau thengi muno makiria Esther Wanjiku na Ngai ni agugucerera sasa good morning wa Faruthi wa Thayo TV nigukuguthukitie kuria Texas City na nguririkanie ni wega muno riria ugutwika ati buroti ici mugwanja itigarite kuria Texas City na nyuki ni wa twika wa kwigwatiro no korwo ni kamwe citire na gore radio 395 with a deposit of 70,000 icio ingi within 3 months okorwo rikiti hatiri na hidden charges thogora ucio ni inclusive of title deed transfer na mugunda wina title deed kugu tukirikio guo tukwambiriria process ya transfer na nikio we ugurite no ngwihoe waranirie na wabici nigetha wambiririe gutuma document ciaku o riu gatene nigetha
ngugiko transfer tutigana bia gugwetha tukwage nigetha horo shukuru mwitigarite broti mugwanja kugo no aranlie nani kana Mr Maina kwatukira 0798 008 kana ya Maina 0720 203721 uka inbox to gwikiria mafu okoro rimwe gatagati kado ingi aria megwateire Texas City na Nyuki. Wewe berigeria gwikira na Nyuki. This is your high time ona gugeka kama mushikari taya kuona hado hega less than 30 minutes from Nanyuki town, less than 10 minutes kuma na Ibo town. Mugoda mwirigire wi hado hega very strategic position na toro uguo ni ati turigaini na mugoda okiri munene muno makiria mwirigire na thitima wado marigatu goko bururi witu wa Kenya koguo ni hado hari na potential ya growth ya na ihenya twakanetio ni mugoda ucio na farafara ya mita 40 barabara ya kirathi gia super highway koguo ni juni ureka mathabu maku kona ni haha ndagutwara aria na ithwe icio itigarite mugwanja wigwatire kimwe hari athe turirikanie wega thiu click subscribe nigetha ukorwo ri party ya andu aria maturumagirira koguo usubscribe ite it means we mwa andu aria matangihetuko ni content ito 24/7 God bless you giana mahinda mega no thina mbere na wikara guku kwa Faruthi wa Thayo TV no menyage ni tukwendete guku ndukanoime. Thank you so much.